mabilioni maingĩ mũno ma mbeca thĩinĩ wa system citiganĩte cia thirikari. Ĩmwe yacio nĩ ta system tũkiuge ya e-citizen, tarĩu nĩ kũrokire nginya ĩno ya e-procurement, kwĩna ĩno ya SHA. System ciĩna mabilioni ma mbeca cigakorwo atĩ nĩ cikoragwo ciĩna andũ arĩa maraciramata. Ngathĩti ĩno ĩgakorwo ĩkĩgeria hihi gũkĩmũrĩka andũ arĩa makoragwo magĩciramata in terms of ũrĩa system ta ici cikorwo cibatiĩ nĩ gũkorwo cikĩramatwo. Nĩ cibatiĩ gũkorwo atĩ hena ũthiũ wa mũndũ ũronekana hau ũguo? Aca, nyamũ ici ciothe affordable housing, gũtirĩ nyũmba cia affordable ciarĩ ciakwo. SHA gũtirĩ kĩndũ kĩarĩ kiume ũhoro ũcio. E-citizen onayo, ona e-citizen by the way rĩ, no kwĩrwo atĩ government services nĩ ciekĩrwo e-citizen. Services icio ciarĩ okuo. Nĩ harĩa wenda NTSA ũngĩathire NTSA, no NTSA ona yarĩ thĩinĩ wa e-citizen. Ũguo gũtirĩ ũndũ mũnene, no maũndũ macokanĩrĩirio nĩgetha mũndũ nĩ arona mbeca iria cioka, nĩgetha ciatua gũtahwo cigatahwo cigĩkabu kĩmwe. Ũguo systems icio ũraigua nĩ cirekĩrwo, ti atĩ cirarehwo cisolve thĩna ona ũmwe. One ĩyo e-citizen, SHA, affordable housing, gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire gũkorwo atĩ mĩbango ya thirikari hena mũndũ private nĩwe face ya mũtaratara wa thirikari. Ta rĩu services, ta rĩu tuwe kĩndũ ta kwa DPP, gũtuĩke ti DPP wonekaga, nĩ wakiri ũngĩ ũcio nĩwe ũdirectaga maũndũ kwa DPP, wathi kũrĩa kũngĩ taguo. Ũguo ona maũndũ ta maya matiagĩrĩirwo gũkorwo magĩthiĩ na mbere ũũ. Thirikari, minister na PS nĩo twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩona, na CEO wa SHA. Rĩu andũ arĩa ũreherwo ũhoro wao nĩ andũ ona matirĩ within formal framework ya SHA kana formal framework ya e-citizen. Ũguo hau nĩho thĩna wanjĩtie. Na angĩkorwo thirikari nĩ ĩraheana services icio rĩ, kaĩ tangĩ create directorate ĩrĩ kũdili na ũhoro ũcio handũ ha kũrehe mũndũ private. Na kwĩna ministry ya ICT. Alright, ngathĩti ĩno harĩ ora rũgano rũngĩ yandĩkĩte ũhoro waruo, rũgano rwĩgĩmainie na njũragano ĩrĩa ĩrĩgĩte kũhanĩka kiumia gĩthiru ya wakiri Chalo. Na DCI rĩu maugĩte atĩ no maragĩthiĩ na ũthuthuria, na kwĩna timu njerũ ya DCI rĩu ĩrakĩheirwo wĩra ũcio. Wĩ ta wakiri na ũyũ no wakiri mwenzako ũrĩa ũrakĩũragirwo, nginya hau twakinya kiumia kĩu kĩmwe maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere rĩ, nĩ ona ta tũrĩgĩa na ũtheri wa nũ woragire wakiri ũyũ? Wa mbere no nyambe ndume condolences gwĩ family ya Chalo Bobu. Chalo Bobu arĩ mwarimũ wakwa haha University ya Nairobi, nĩ atũthomithirie evidence. Na twĩkĩte macira maingĩ nake, nginya arĩ arbitrator mũnene mũno, nĩ twĩkĩte arbitrations mbere yake. Nĩ mũthuri ũrarĩ mwega mũno. Rĩu DCI by thaa ici ũngĩ-compare na ũrĩa MP oragĩtwo harĩa Ngong Road. Harĩa City Mortuary. Hau City Mortuary hau ũguo. Na thikũ igĩrĩ igĩthira thikũ ithatũ nĩ kũrĩ andũ manyitĩtwo. Ũyũ wa Chalo ndiguĩte wĩna andũ maranyitĩtwo, no ndĩracokire ndĩrona nĩ ta mararekereirio. Ndiguĩte andũ angĩ manyitĩtwo. Wakĩigua ndeto ikĩheanwo, bottom line hena mũndũ wahũrirwo rithathi na agĩkua. Na ũguo ona ĩkorwo nĩkĩ kĩarĩ ho, tũtiũĩ nĩkĩ, o gĩtũmi kĩrĩa gĩakorwo ho, mũndũ gũkorwo oragĩtwo in public kana na mũndũ kũragwo, that is murder. Reke twambe tũnyitĩrwo andũ acio, mũndũ ũcio wamũhũrire rithathi, nĩ gũkorwo na surveillance cameras kũndũ guothe, na borithi mangĩtua gwetha by the way nĩ ndagĩka ĩmwe. Nĩkĩ kamera ici irutaga wĩra hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩna interest, no hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maikarĩte o ũguo, mũndũ ũngĩ ũguo taniĩ nawe ũkaigua kamera itirarutaga wĩra, sijui kĩ gũthiĩte o, no mangĩkwenda makũgĩra nginya gwaku nyũmba. Ũguo kĩrĩa ingĩũria nĩ andũ a DCI nĩ moĩ wĩra wao, na matua kũruta wĩra maurutaga na ihenya mũno. Reke ma investigate ũhoro ũcio wa wakiri
tondu tungianjia kugera gacira kau gutire mwisho wa njira iyo tugekora o hindi ciothe ucio ni ahurirwo rithathi ucio ni ahurirwo na ni ohirio handu ahurwo reke tutikagere gacira kau at least ni undu wa go protect our society na our country tutikarore njira iyo ya mabururi maria tui reke investigation ciikwo. Alright. Ngathĩti ĩno no ĩgĩandĩkĩte ũhoro wĩgĩmainie na ũhotani ũrĩa ũrakĩyumĩririe kũrĩa bũrũri-inĩ wa Japan thĩinĩ wa ihenya rĩrĩa rĩragĩthiaga na mbere marathon. Peres Jepchirchir nĩ arakĩhotire mũng'ethari wake wa hakuhĩ kuma bũrũri-inĩ wa Ethiopia mũndũ ũgwĩtwo Asefa na arakĩhotana gold kũrĩ bũrũri wa Kenya harĩ ihenya rĩrĩa rĩtarakĩrĩ ihũthũ rĩrathire na mbere kũrĩa bũrũri-inĩ wa Japan Tokyo. Oroho ngathĩti ĩno nĩ yarĩtie ũhoro wĩgĩmainie na kamĩtĩ ya TSC ĩrĩa ya wandĩki kana ya kwandĩka arutani nĩ kiugĩte atĩ nĩ gũkorwo ĩkĩruta mawatho merũ megemainie na ũrĩa arimũ marĩhũragwo transfer rĩu. Ũhoro ũyũ wĩgiĩ transfer anga nĩ ũkoragwo wĩ mũigua mũnene harĩ nginya maũndũ marĩa marekwo nĩ TSC. Ndiũĩ ũngĩona nĩ atĩa ũbatiĩ kũninwo once and for all. Ũhoro ũcio kwĩ hĩndĩ kwarĩ na debate ya delocalization na nĩ yathũkirie maũndũ mũno. Family cia arimũ nĩ ciathũkire mũno no ũgĩcoka ũhoro ũcio ũgĩcoka ningĩ ũgĩthondekwo. Hena maũndũ merĩ haha. Kwĩna andũ maikara handũ hamwe nginya wabici-inĩ cia thirikari nĩguo mũndũ ikaraga handũ akahũrwo transfer hana harĩa nĩgetha agĩthiĩ atware ũgĩ wake handũ hangĩ. No wĩra wa gũ transfer arimũ nĩ ũhoro sensitive mũno tondu arimũ madiraga na ciana na mwana angĩanjia gũthomithio nĩ mwarimũ ũmwe nĩ mamenyeraga mwarimũ ũcio atĩ ona mwarimũ ũngĩ ona angĩkorwo nĩ mwegega angĩũka mwana ũcio ndanyitaga. Ũguo rĩ okorwo nĩ transfer reke mwarimũ at least akorwo atwarithĩtie ciana ciake gathabarĩ tondũ tũngĩrora ta ciana ici nini cia grade 1 nginya hau kĩndũ grade 3 ũkoraga makorwo na mwarimũ ũmwe no ũcio nĩwe moĩ kana arimũ erĩ acio nĩo moĩ na mwarimũ ũcio ũkoragwo mwana ũcio arakũra atĩa nĩkĩ anyitaga ũguo reke makarekwo magathi na mbere na growth ya mwana nginya mwana akarĩkia na matũ gũ transfer ndũgakĩrute mwarimũ haha ũmũtware o kũrĩa Soi. Reke matwarwo handũ mekũhota ku access moete marũni magaka mĩciĩ wacoka mũrute itũra rĩu ũmũtware kũndũ kũngĩ rĩ athiĩ akombore rĩ hau no akĩona ningĩ no amũthũkĩria mũtũrĩre. Reke ĩkwo no ĩkwo on a case by case basis na ĩkorwo humane. Alright. Ndienda ngũhe kanya gaka uge ũhoro ũkĩgeithia andũ a kũrĩa Olkarao na nĩguo tũkĩrĩkĩrĩrie ikereka rĩrĩa magathĩti. Thengiũ mũno nĩ gũkorwo gũkũ mũthenya ũyũ wa Monday na twanjia wiki wega nĩ gũgeithia andũ a kũrĩa gwitũ Olkarao kũrĩa Mĩrangi-inĩ Rũriĩ Kaimbaga Kanjuĩrĩ na Karau na arata akwa othe arĩa me kũrĩa aciari akwa Mr. Wathuta na my mom na andũ akwa othe arĩa twĩ nao kũrĩa ground nĩ andũ aingĩ mũno ndingĩmagweta othe na hihi ndagweta amwe arĩa angĩ nĩmekuona tatakĩmatiga na nĩ ndĩmwendete mũno reke tũthiĩ na mbere kũruta wĩra ũrĩa tũraruta. Thank you. Nĩ ngatho na nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ waku gũkorwo wĩ gũkũ. Ona ndikĩriga nĩ gũkĩgeithia mama my wife tuma nake rũcinĩ na Mrs. Kĩrago na kũgeithia mũno. Itharũ rĩa mama nĩ rĩrehaga ũrugarĩ mũno. Ya Mrs. Kĩrago thank you mũno. Asante sana nĩ amũkĩre ngeithi citũ ona ithuĩ kuma gũkũ gwa Kameme TV. Ndĩrenda ngũririkanie mwĩroreri wa Kameme TV ũhoro wĩgiĩ Stahili app na Stahili app wa download thĩinĩ wa thimũ yaku nĩ ũgũkorwo ũkĩgunĩka na kũheo iheo na ningĩ kũheo cashback. Ũrabatara ku download Stahili app wĩke survey nini ĩrĩa ĩheanĩtwo hau ũguo ũcoke ũrũmĩrĩre mawatho na mĩtaratara na nĩ ũrakĩheo data wona warĩkia gwĩka survey na hatirĩ gweterera nĩ orĩo na rĩu ũhoro ũyũ ũgũkinyĩ ũkĩte tondũ
kuri na unyitaniri wa endia indo mwanya mwanya matuka manene ta ma supermarket athondeki ya indo watu wagura kindu uraheo rewards. Download Stahili app ucoke wikire special code ya Kameme TV na ni ugutugwo na data bundles, na ugika shopping ukihuthira Stahili app uraheo cashback mwiroreri wa